Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Theria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mbara ciothe irathugundĩrwo rungu rwa iria, ũru wothe ũrathugundĩrwo thĩ ĩno nyũmũ, mĩcemanio yothe ĩracemanio mĩkawa-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũũkĩrĩra na kũguoyohia na kũharagania wĩra waku. Twahoya Ngai kĩgongona kĩa ma ũrũe mbara ici na ũhotane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hinya nĩ waku we mũthamaki wa thamaki, kiugo nĩ gĩaku we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩkĩo tũraria na nĩkĩo tũkũhunjia, na gũtirĩ hĩndĩ tũkuma njĩra-inĩ ya kiugo gĩaku. We mũthamaki wa thamaki, we ũrũagĩrĩra andũ arĩa matarĩ hinya na matarĩ kĩene, we ũrũagĩrĩra andũ arĩa matarĩ ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rũĩrĩra andũ aku no mahotanĩre. Tũrũĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũrũĩrĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no twarĩrĩrie na njĩra cia mĩthemba yothe. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku we Ngai kĩgongona kĩa ma, we kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ndaimono nĩ irarakĩtwo nĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie, na nĩ igũikara irarakĩtwo nĩ tondũ we nĩ ũhotanaga. Ngai tũtigũtukania na tũtigũ compromise na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Tũtikũgarũrĩra kiugo gĩaku nĩgetha tũkenie andũ mena mwĩrĩ na thakame. No nĩ tũkwaria mũgambo waku nĩgetha tũkenie ũthamaki wa Ngai. Nĩ tũkwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya waku na ũnene waku wonekane thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndanyiha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mwathani, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wikendi ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire mwathani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte na ithuĩ Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa magongona mothe ũguũrĩtie marĩa mararutwo rungu rwa iria, marĩa mararutwo nĩ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, nĩ tondũ wa kũharagania na gũũkĩrĩra wĩra waku. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte na andũ aku, na ũkarũgama na wĩra waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega nĩ tondũ wa mĩcemanio ĩcemanagio, kiugo gĩaku gĩgĩcirĩrwo na gĩkĩbangwo ũrĩa gĩgũũkĩrĩrwo na gĩkũninwo. Nĩ wega nĩ tondũ ndũrĩ ũndũ ũhithaga andũ aku ndundu. Nĩ wega nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ wagaga kũguũria maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Na nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, tondũ wĩkaga ũũ no ũndũ wa kwenda andũ aku, tondũ nĩ ugĩte ndũkahitha andũ aku ndundu, mũthamaki wa thamaki. Twaharagania mĩbango yothe ya Caitani kiumia gĩkĩ, twaharagania mbara ciothe cia ndaimono kiumia gĩkĩ, twaharagania mĩcemanio yothe na mĩbango yothe ya mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, arĩa ndaimono itonyaga cia ũiru meciria-inĩ ona ngoro-inĩ ona tũnua-inĩ twao, mageciria no mokĩrĩre na no maharaganie wĩra waku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndĩ guoko-inĩ gwaku niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari e moko-inĩ maku. Ndamũhitha guoko-inĩ gwaku mwathani harĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani, ona harĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ arĩa mamũcaragia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũthenya na ũtukũ, nĩgetha mahukie na mang'ũrie kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake. Arĩa magariũranaga nake no ũmoĩ, na nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ waga kwaria cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ waga kwĩguũria Ngai na ũkeyonania ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ wa ndungata ĩno ya mũhĩrĩga wa Sara. Ndamũiga moko-inĩ maku Reverend Rachel Wangari, ngĩkwĩra tu ũmũririkane na ũmũrũĩrĩre na ũmũhotanĩre. Arĩa maragariũrana nake na arĩa marateng'erania nake, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamũhitha na mwaki wa roho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, harĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani na andũ ake, harĩa atangĩkinyĩrĩka nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Githĩ tiwe woigire ũratwĩrire thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku gĩtheru atĩ Danieli ona acirĩrwo ũũru nĩ maronire gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩmũnyitũkĩria tiga o kiugo-inĩ gĩaku. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ũhotani no ũronekire gĩkuũ-inĩ kĩa Danieli. Araga gũkua kũringana na ũrĩa andũ marecirĩtie, araga gũthira kũringana na ũrĩa andũ marecirĩtie. Irima-inĩ rĩa mĩrũthi ĩikio andũ marecirĩtie nĩ athira na nĩ aharagana, no rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa Danieli. We wahotanire irima-inĩ rĩa mĩrũthi, no we ũkũhotana marima-inĩ marĩa ndungata ciaku cikagio mũthenya na ũtukũ. No we ũkũhotana mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩcemanagio nĩ tondũ wa kũharagania wĩra waku na gũũkĩrĩra wĩra waku mũthenya na ũtukũ. We no we ũkũhotana nĩ tondũ wĩ Ngai, na ndwĩtigithĩria kũhotanĩra kiugo gĩaku, na ndwĩtigithĩria kũhotanĩra thakame ĩrĩa yaitire mũtharaba igũrũ. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndamũhitha guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki, ndamũhitha guoko-inĩ gwaku we mũnene wa nene, ngĩkwĩra Ngai ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa Thaburi 35, Jehova ũrũgame nake na ũmũhithe. Ririkana nĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku ya mũhĩrĩga wa Sara. Ririkana kũrĩa ũmũrutĩte na kĩrĩko kĩrĩa mũrĩte nake. Ririkana wĩra ũrĩa ũmwĩhokeire na ũrĩa ũmwĩtĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mũrĩithie arĩ we Ngai na ũmũmenyerere. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩa ũnjĩte na ũthure na ũnyamũre. Ndĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, moko marĩa moĩ kũharagania na moĩ gũcokanĩrĩria, moko marĩa moĩ gũtungumania na moĩ gũtira wega, moko marĩa moĩ kũgitĩra na moĩ kũriĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku ndĩrĩ ũtungata-inĩ ũyũ tũhete na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ũtũhete guo no ũndũ wa gũtwenda Mwathani. Twarie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Nayo thũ ĩrĩa njũru nĩ yũkaga na ĩkahanda itindiĩ ona twahanda mbeũ njega. Na mbeũ ĩno ya itindiĩ ĩhandagwo nĩ mũndũ na arĩa marũgamaga ing'ang'a-inĩ na makoiga nĩ andũ aku. Mbeũ ĩno ĩhandagwo nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ũroigire ngano na thawani irekwo ikũranĩre. Nĩ ihinda rĩa mũgethi rĩakinya, thawani yohwo itĩĩa cia gũcinwo, nayo ngano ĩgethwo ĩikio makũmbĩ-inĩ ma mwene cio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. We ũrũagĩrĩra andũ aku, tũrũĩrĩre no tũhithe. Tũrũĩrĩre mũthamaki mũnene wa nene nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twetie security njega ĩrĩa yumanaga na kũrĩ we, ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ĩgitagĩra andũ aku na ĩkarũĩrĩra andũ aku. Ĩmagitagĩra mĩtino-inĩ ya barabara ona ĩrĩa ĩcetetwo nĩ Caitani na andũ ake. Ona ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ĩharĩrĩirio rungu rwa iria, nĩ ũtigithũkanagia andũ aku nayo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya ndaimono, tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya Caitani, tũtigithũkanie na ũũru wothe wa Caitani. Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũhotani. Nĩ wega tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ, arĩa meyohaga ithi cio honokio no matirĩ nacio, arĩa meyohaga ithi cio thĩnjĩri no matirĩ thĩnjĩri-inĩ, arĩa meyohaga ithi cio tungata na makoya mĩthĩgi ya ũtungata no ti arĩithi. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũhotanagĩra kĩgongona gĩaku, hotanĩra kĩgongona gĩkĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ, hotanĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa ũtungata ũyũ, Harĩ athuri aya na harĩ atumia aya na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ tha. Mahotanĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ ũtũhete mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũyũ twĩhokeire mahinda maya ma ithirĩro. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tumbũrĩte na tũnua twitũ na tũkoiga Jesu nĩ Mwathani na nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ twĩtĩkĩtie ũguo atĩ Jesu nĩ Ngai. Na gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkinya harĩ Ithe witũ tũtagereire harĩ we. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahitha ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndaũhitha guoko-inĩ gwaku Ngai. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana naguo gariũrana nao. Gariũrana na meciria mao ona mĩkĩre yao ya maũndũ. No monie we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩrohotana. Nĩ wega nĩ tondũ wa athuri aya mahotanire na atumia aya mahotanire. Anake aya mahotanire na airĩtu aya mahotanire Mwathani. Ona ciana nyinyi. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ bũrũri ũhoetwo mĩhianano. No gũtirendwo kwĩrwo nĩ kũhoetwo mĩhianano. Bũrũri ũtharanĩtie na ũkoraganwo. No gũtirendwo kwĩrwo nĩ gũtharanĩtio na gũkoraganwo. Bũrũri wĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku. O nginya bũrũri ũkairigũrĩrwo nĩwe mũthamaki wa thamaki. No gũtirendwo kugwo ũguo kana kwĩrwo ũguo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Nĩ tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtorania waku nĩ wonekanaga na nĩ ũkinyagĩrĩra andũ aku. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Athuri arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ mabũrũri marĩ kũraihu na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ona atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, othe ndamanengera na moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Othe ndamanengera na guoko-inĩ gwaku ũmahotanĩre. Marũĩrĩre, marũĩrĩre mũthamaki. Ona thĩ ĩno yothe nĩ kũhoetwo mĩhianano. Thĩ ĩno yothe ũmaraya nĩ ũhũrĩtwo. Thĩ ĩno yothe hingo cia arũme kwa arũme nĩ itheremete. Noguo nĩguo kũrĩ nĩ itheremete nginya makanitha-inĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ nĩ itheremete nginya mĩciĩ-inĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ nĩ itheremete nginya makambuni-inĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa rũĩrĩra andũ aku, rũĩrĩra kanitha waku. Rũĩrĩra arĩa matarĩ hinya, rũĩrĩra arĩa matarĩ kĩene, arĩa mumĩranĩtie ngoro nao. Na tondũ Caitani nĩ ararakĩtwo na egũtũũra mũrarake, wĩra waku nĩ nginya ũngĩrutwo na no nginya ũngĩrũgama. Rĩtwa rĩa Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũgĩgũthaitha kiumia gĩkĩ, wĩtĩkĩre kũrũgama hamwe na ithuĩ na gũtũhitha mũno, na wĩtĩkĩre gũtũrũĩrĩra mũno, na wĩtĩkĩre gũtũhotanĩra mũno. Tũnyite guoko arĩ we ũtũtongoragie mũthenya na ũtukũ. Tũnyite guoko arĩ we Ngai ũtũgitagĩre na ũtũmenyerere. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Kĩgongona kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ ũrĩ hinya. We wĩ Ngai mũthingu, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na wĩ Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake. Rũĩrĩra kiugo gĩaku, no rũĩrĩre ũhonokio waku. Rũĩrĩra kũgurara kũrĩa kũragurarirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩ mbarĩ ya Jusufu. Andũ aya matirĩ ruo nĩ tondũ manyuaga ndibei na citĩrĩra. Mokagĩrĩra wĩra waku na makawũrota arĩa matũmĩtwo nĩ ndaimono. No Ngai nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ tondũ matirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Matirĩ na ruo rwa mũtharaba. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ithuĩ nĩ tũgĩte na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Nĩ tũgĩte na ruo rũrũ Mwathani na rũgatũkinyĩrĩra nginya ngoro thĩinĩ. Na tũgatua matua mega na marũmu na tũkoiga tũtikwĩhitha kiugo-inĩ gĩkĩ. Tũtikwĩhitha ũtungata-inĩ ũyũ. Nĩ kwaria tũkwaria ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ. Nĩ kwaria tũkwaria ũrĩa kiugo gĩaku kĩhana. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa kiumia gĩkĩ, Jehova tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia aya tha na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrũĩrĩre tu kũrĩ thũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ waragia iroto-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega twĩ moko-inĩ maku, twarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra Ngai gũtũnyita guoko arĩ we, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũtikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũtikũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya, tũkũinamĩrĩra rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti na mwene hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo. Mwathani gwetha ndikahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere, ndigacoka gwa Caitani, njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe, o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri, anjĩke ũrĩa ekwenda, roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno, nĩkũnjiyũria roho, ũrogocwo ũrokumio. Ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye, tondũ ti mũrũ wa Adamu, hingagia ciĩranĩro. Caitani arotwo, ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo, tũgĩkinye Zayuni, gĩkeno tũkona igũrũ. Twarĩkia kũhotana, nake Caitani na andũ ake, maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe, makũmenye ũrĩa ũtariĩ, na merire mehia narua, ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete. Roho waku mũtheru, nĩguo mahote Caitani, mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo, ndĩngoma rũgendo-inĩ, ndĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩna thayũ wa Ngai witũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokio na gũkuĩrwo mũtharaba-inĩ na gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na gweterera Ngai ũyũ ũtaracenjia na ũtaragarũrũka. Ngoretwo na thayũ wikendi ĩyo ĩrĩkĩtie gũthira na no tũkiuma na inyuĩ kĩroko na Ngai witũ no mwĩhokeku na no twatinda na thayũ kũrĩa twatinda na twagĩa na hinya na ũnene wa Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, na nĩ ũtungata ũrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũgatua matua mega na marũmu tũrĩ athuri a mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũrĩ atumia a mahoya ma hwaĩ-inĩ, ona tũrĩ anake na airĩtu a mahoya ma hwaĩ-inĩ, ona tũrĩ ciana cia ngenge ma kũhoya Ngai. Tũgatua matua mega ma kũhoya Ngai wa igũrũ na tũgetĩkia Ngai witũ nĩ mũhotani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ tũkoretwo na rũgendo tũthiĩte nawe na nĩ tũtwaranĩte wega, na gatagatĩ-inĩ ka mahoya marĩa twambĩrĩirie nĩ tũrakoretwo tũrĩ mahoya-inĩ ma repentance na no tũgũthiĩ na mbere. Na nĩ twacokire tũkĩnyita rũgendo rũngĩ tũkĩrana nĩ tũkũgĩa na mahoya ma thikũ 7 kana itanyihĩire 7, tũkorwo tũgĩthaitha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai ũyũ etĩkĩre gũtũnyitĩrĩra rĩrĩa twatua nĩ kumagara. Ngai atwarane hamwe na ithuĩ, na Ngai agĩtwarana nawe rũgendo ngĩkwĩra gwakorwo kwĩ marima nĩwe ũkũrũgagia, gwakorwo kwĩna ũritũ Ngai ũcio nĩwe ũhũthagia, gwakorwo kwĩna mathĩna Ngai ũcio nĩwe ũninaga mathĩna, gwakorwo kwĩna nyota Ngai ũcio nĩwe ũninaga nyota, tondũ Ngai ũyũ nĩetĩkĩrire gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai ũyũ nĩetĩkĩrire gũtũnyita guoko, na etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ tũthiĩte wega. Na nĩngwenda ũndirikanie atĩrĩrĩ, ũmũthĩ twĩ thikũ ya kaigana arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ twendete mũno, arĩa marĩ mabũrũri ma na nja rĩ, githĩ ndũrakĩmenya we wĩ thikũ ya kaigana? Na nĩ kũrĩ andũ mendaga gũtũcokia na thutha, tũtirambanĩrĩria hamwe. Ũkona ũngĩambĩrĩrie thutha wa thikũ 2 akahĩngĩca andũ akoiga twĩ thikũ ya 2 ya 3. Aca, arĩa twambanĩrĩirie nao rĩ, twĩ thikũ ya kaigana marĩ mabũrũri ma na nja ona marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, nĩgetha rĩrĩ tũmenye itĩna rĩrĩa rĩngĩ tũgũkinya na ũtungata-inĩ ũrĩa ũngĩ tũkũingĩra thĩinĩ waguo. Mehia nĩ maingĩ thĩinĩ wa thĩ, waganu nĩ mũingĩ thĩinĩ wa thĩ, na ruo rwa mũtharaba rũrĩ oho. Mwathani arogocwo na Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Benedita Ndegwa akiuga twĩ thikũ ya 6, na Esther Karanja twĩ thikũ ya 5. Benedita Ndegwa ta twĩre atĩrĩrĩ, twĩ thikũ ya 6 twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ? Twĩ thikũ ya 5 Esther Karanja twĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ? Nĩgetha rĩrĩ tũkorwo tũkĩmatch na tũkorwo tũgĩtwarana hamwe. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mwĩharĩrie tondũ nĩ rũgendo rũritũ, nĩ rũkoragwo na mbara nyingĩ, nĩ rũkoragwo na ũru mũingĩ, nĩ rũkoragwo na mathĩna maingĩ, na nĩgetha twĩharĩrie tuoe indo ciothe cia Ngai cia ita iria ciarĩtie ũhoro wacio thĩinĩ wa Aefeso 6. Ũngĩthoma yothe, ũthome yothe yothe ũrĩkie, nĩ ĩkoragwo na ciugo njega mũno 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 na nĩ mũciũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ na mwĩ karibu sana mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Lil Timo rĩ aratwĩra nĩ siku ya 5. Lil Timo nĩ bũrũri-inĩ ũrĩkũ? Stanley Monye wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Qatar. Twĩ thĩinĩ wa thikũ ya 7. Generous wa mĩtĩ ũmũthĩ nĩ thikũ ya 7 Kenya. Ona rĩu tandĩka ũguo nĩgetha tũnyite. Military tondũ mathaa matihananaga. Twĩ 6th day in Saudi Arabia. Rĩu ndĩrona nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ tũrathiĩ wega. Na mũndũ ũgwĩtwo Esther Karanja e Kenya ekugĩte nĩ thikũ cigana? Thikũ ya gatano. Esther Karanja anga wĩ thutha hanini, ka twambĩrĩirie hamwe kana nĩwe wĩ mbere, no nĩ tũgũkĩmenya, nĩ tũgũkĩmenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Margaret Wairimu aroiga ũmũthĩ nĩ thikũ ya 7 thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Mwathani arogocwo. Na ngĩmwĩra nĩ wega ariũ na ithe witũ twĩharĩrie na twĩharĩrie gũtungata ũtungata ũyũ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aũrekereirie moko-inĩ maitũ. Na tondũ nĩ ũtungata mũritũ rĩ, Ngai etĩkĩre gũtwarana tu hamwe na ithuĩ. Ngai atũiguĩrĩre tha na etĩkĩre gũtũnyita guoko. Nĩ tũrabatarania security ya Ngai, nĩ tũrabatarania ũgitĩri wa Ngai, nĩ kũrabatarania hinya wa Ngai, nĩ kũrabatarania ona ũgima mwega wa mwĩrĩ umanĩte na kũrĩ Ngai, tondũ rũgendo rwa Isiraeli rĩ, kuma Misiri rĩ, ndigwĩciria ndiaiguire handũ harĩa andũ marwarĩire njĩra-inĩ, kana handũ andũ manogire makiuga atĩrĩrĩ, ai ithuĩ tũtigũthiĩ, nĩ tũnogire mũno, reke tũkuĩre gũkũ. Ona manogaga na makerirĩria gũcoka Misiri rĩrĩa makinyire na rĩrĩa maringire iria itune. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aha, mũndũ ũgwĩtwo nĩ Mũndĩritũ aroiga nĩ thikũ ya 6. Lucy Wangari Saudi Arabia aroiga nĩ thikũ ya 6. Na mũndũ ũgwĩtwo Jock Rahab aroiga Saudi. Milka Gitau nake akoiga nĩ 7th day kũrĩa UK, thikũ ya 7. George Thiong'o akoiga nĩ thikũ ya 7 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega kũgĩa na hinya wa Ngai na kũgĩa na ũtorania wa Ngai. Na ngĩmwĩra nĩ wega tũthaithe Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na nĩ tũrakoretwo na mahoya ma thikũ 3 ma repentance, na tũkĩhoya rĩ mahoya ma repentance rĩ, tũraheraga nĩ tondũ wa igongona iria ciĩkuo bũrũri-inĩ, na tũkoiga bũrũri nĩ mũirigũrĩre nĩ Ngai. Thirikari no yone ĩkĩrĩte security, anene no mone mekĩrĩte security, no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, nĩ tũirigũrĩirwo nĩ Ngai. Thĩ nĩ ĩrutĩte wĩra wayo, no thĩ ya kĩroho kwĩna thĩna, tũkairigũrĩrwo nĩ Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga gũkorwo na mũrĩithi na mũhuhi wa coro, nĩkĩo gĩtũmaga gũkorwo na mũnabii na mũrutani, nĩkĩo gĩtũmaga gũkorwo na ahunjia makanĩrĩra, makanĩrĩra makoiga, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ macio, na tũgakorwo tũkĩhera mehia nĩ tondũ wa ihiko cia arũme kwa arũme, nĩ tondũ wa spirit ya Sodom and Gomorrah, na nĩ maũndũ marĩa nĩ ndĩrerirwo nĩ mũndũ ũmwe ona tũtirĩ tweciria. Nĩ harĩ mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wa kĩgongona kĩu gĩa Sodom na Gomorrah rĩ, tũtiecirĩtie ũrĩa gĩthiaga na ũrĩa gĩtariĩ. Na reke ndĩmwĩre nĩ kĩrarakĩte ndaimono na nĩ kĩrarakĩte caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona niĩ ndehitha na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tondũ gũtirendagwo kwanĩrĩrwo nginya makanitha-inĩ, gũtirendagwo kwanĩrĩrwo nginya bũrũri-inĩ, gũtirendaga kwario waganu ũrĩa ũrakarĩtie Ngai. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, coro nĩ tũkũhuha, nĩ tũkwaria waganu ũrĩa ũrakarĩtie Ngai. Na andũ nĩ matige kũhakĩrĩra ndoro maguta, andũ nĩ matige tarĩu niĩ no ngĩhaka ndoro ndingĩmaka, wĩra wakwa niĩ nĩ gũkũhaka maguta. Andũ nĩ matige kũgemereria mehia makonekaga tarĩ fashion kana tarĩ design kana tarĩ raha. Aca, ti raha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrogĩa hamwe na inyuĩ. Na nĩ ndona andũ othe rĩ nĩ tũnyitanĩire. Twambĩrĩirie mahoya macio last week mũthenya wa Tuesday, no mũthĩ nĩ mũthenya wa kaigana, nĩ mũthenya wa Jumatatũ. Ũguo rĩ, twambĩrĩirie mũthenya wa Tuesday rĩ, ũngĩgĩtara rĩ, ĩni nĩ ndona Esther Karanja nĩ andĩka wega, sorry, it's 7 days from week Tuesday, last week Tuesday, yes. Na ũngĩgĩtara wega rĩ, githĩ ndwakĩona nĩ thikũ ya kaigana, na tũtingĩcoka na thutha na tũtingĩthiĩ mbere. No kĩrĩa gĩgũtũma tweterere na twĩkĩre pause hanini, nĩgetha wa andũ arĩa me thutha kana andũ arĩa me mbere tũkinyanĩre hamwe. Ũguo rĩ, ũndũ ũrĩa tũgwĩka ihoya-inĩ rĩrĩ rĩ, rĩrahoywo nĩ atumia mũthenya, rĩrahoywo nĩ arũme ũtukũ, na andũ nĩ mathaithĩte Ngai. Rekei ndĩmwĩre, okorwo we ndũhoete, Ngai nĩ athaithĩtwo. Na nĩ ngocete Ngai wa igũrũ na ngagoca Ngai wonaga hitho-inĩ, tondũ Ngai ũyũ nĩ akuithĩtie andũ mũrigo. Tiga arĩa mararia, nĩ kũrĩ arĩa Ngai araguũria mena ruo na marũgamĩte mwanya-inĩ. Na noguo mũrũgamĩte mwanya-inĩ, noguo mũtitikĩte mũrigo ũguo, noguo Caitani ahandĩte harĩa mbere na akoiga gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ. Na mũririkane Caitani ahũthagĩra andũ. Caitani ahũthagĩra andũ arĩa ona maranyita Bibilia. Caitani ahũthagĩra andũ arĩa metuaga ariũ na aarĩ a ithe witũ na tio, na makarũgama njĩra-inĩ, makarũgama kĩng'ang'a-inĩ, magathiĩ itindo-inĩ cia kũgirĩrĩria wĩra ũyũ ũthiĩ na mbere. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai, na ũtorania witũ nĩ wa Ngai. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ihoya rĩrĩ, na nĩ tũkũrĩrĩkĩrĩria thikũ 7. Na ona ngoro ciaritũha, ona ngoro yaga thayũ, ona meciria mateng'era, ona twahũma, ona twaga thayũ na twaga gĩkeno, ona wageria kũigĩrĩra irio metha-inĩ ũkaremwo nĩ kũrĩa, ona ũkaremwo nĩ kũnyua, ihinda rĩrĩ tondũ nĩ ikinyu rĩa kũhoya na rĩa gũthaitha Ngai, tũtigũtigithĩria gũthaitha Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, etĩkĩre gũtwarana hamwe na andũ arĩa manyitĩte rũgendo rũrũ, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ macio rĩ, ndona Josephine Wanjoiga started on the 10th, so today is the 7th day. Nĩguo twambĩrĩirie hĩndĩ ĩyo mweri 10 Tuesday, na nĩ tũthiĩte wega. Gatagatĩ-inĩ ka tũgĩthiĩ na mbere, tũkwamba tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ rĩu direct, na nĩgetha rĩrĩ tũthaithe Ngai, twĩre Ngai etĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. He mũini wa rwĩmbo ateithirie nĩ Ngai akiuga atĩrĩrĩ, nĩ njĩrĩtwo wega ndikanetigĩre imakania ciothe cia thĩ ĩno, tondũ ndĩna Jesũ rũgendo-inĩ nĩ ngenaga mũno. Ndamenya ndigetigĩra thĩ one ngĩinainio, hinya wa mwathani nĩ ngo yakwa nĩ ngenaga mũno. Nĩ ngũrothe haha ibuku-inĩ rwa kĩroho. Ũguo tũheo rwĩmbo na nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya, tũthaithe Ngai. Ũmũthĩ tũrathiĩ direct, tũthaithe Ngai tondũ tũtigĩtie thikũ nyinyi, tũthaithe Ngai etĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Sadiraka na Meshaki na Abednego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona. Agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame, na maya agĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ngai we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twakũnenehia mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe thayũ witũ, nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩwe mwĩhoko witũ. Twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ tũgomanĩte na atumia na thuri na anake na airĩtu na ciana cia ngenge. Tũgomanĩte ho nĩgetha tũkwambararie na tuge wĩ Ngai witũ. Tũgomanĩte ho nĩgetha tũkũnenehie mũthamaki wa thamaki na tũigue mũgambo waku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũgĩkwĩra nĩ twĩrirĩirie mũno na nĩ twĩrirĩirie kuona ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ mũritũ mũthamaki mũnene wa nene. Tũtingĩtoria ũtatũtoranĩirie. Tũtingĩhotana ũtatũhotanĩire. Tũtingĩhota gũthiĩ ũtatwaranĩte hamwe na ithuĩ. Tũtingiumagara ũtũimagaranĩtie hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha nĩ tondũ tũrĩ andũ maciarĩirwo mehia-inĩ ona nokuo makũrĩire. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tondũ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu tũkoiga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu na tũkoiga tũtiĩcoka ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu na tũkoiga tũtingĩra ihiko-inĩ cia arũme gwa arũme na atumia gwa atumia. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu tũkaregana na roho wothe wa ũragani. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tũreganĩte na roho wothe wa Sodom na Gomora. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno. Nĩkĩo nĩ tondũ wa matua maya tũtuĩte na mehia marĩa tũherete mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, kĩgongona-inĩ gĩaku gĩa Theophilus TV, mũthamaki wa thamaki, matua maya tũtuĩte nĩ twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ twĩrirĩirie Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na athuri aya, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na atumia aya, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na anake aya na airĩtu aya ona ciana cia ngenge. Ona ithuĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra waku, Arĩa nengerete mũthĩgi wa kũrĩithia rũru rũrũ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na andũ aku mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ici citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Andũ aku a tene ona manyarirwo manyariragwo mĩĩrĩ, no nĩ wamahotanagĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ wamarũagĩrĩra na ũkamagitĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na rĩu nĩ matoranĩtie ũthamaki-inĩ waku. We Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ ũndũ wĩtigagĩra, nĩwe tumĩte thutha, ũguo tumĩte njamba ĩrĩ ũrũme thutha. Nĩwe twĩhokete na nĩwe twĩrĩgĩrĩire, nĩwe twĩtĩkĩtie na nĩwe tũkumbũra, na nĩwe tũkwaria ũhoro waku thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩwe tũkũgathĩrĩria Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we andũ mehithaga magĩgũtungata na magetua nĩ a ngwatanĩro yaku no tio. Mambararagia mbari Jesũ nĩ Akaridei na Ahumenayo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, we Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũthamaki wa thamaki, thamakĩra rũgendo rũrũ tũkwambĩrĩria, thamakĩra njĩra iria ciothe tũkũgerera, thamakĩra itindo iria ciothe twĩtindaga. Tũhithe, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrũĩrĩre, tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rũĩrĩra andũ aku Mwathani, rũĩrĩra andũ aku. Twarana na andũ aku no mahotanĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Twarana na andũ aku no manyite guoko, ũtwarane hamwe nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Wĩhokeku waku reke wonekane igũrũ rĩa rũgendo rũrũ, na tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩwe twĩhokete, nĩwe twĩrĩgĩrĩire, nĩ tondũ nĩ tũkwendete. Nĩ ngatho tũgũcokeria mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire kiumia gĩthiru. Ona kiumia gĩkĩ nĩ tũretĩkia nĩ ũgũtũhotanĩra. Thikũ ici 5 nĩ ũgũtũhotanĩra, thikũ ici 7 nĩ ũgũtũhotanĩra, thikũ iria tũtigĩtie ũtungata-inĩ ũyũ wa thikũ 7 Mwathani nĩ ũgũtũhotanĩra. Kiumia gĩkĩ tũhotanĩre nĩ tondũ wa moritũ na mawĩra marĩa marĩ mbere itũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ĩkĩra ngoro ici citũ hinya, ĩkĩra meciria maitũ thayũ, reke mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhũmũke nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Thĩinĩ wa Isaia 54 kamũraini ga 17, atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara no mũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Mbara ciothe ithagathagĩtwo rũgendo-inĩ rũrũ, marima mothe menjetwo rũgendo-inĩ rũrũ, ithukĩ ciothe cigĩtwo rũgendo-inĩ rũrũ, Jehova nĩwe wĩna hinya wa gũtũnyita guoko, nĩwe wĩna hinya wa gũtũkua kĩndayaya, nĩwe wĩna hinya wa gũtwehereria imakania ciothe rũgendo-inĩ rũrũ. Ihahũra iria cikaraga njĩra-inĩ cigĩtwo nĩ ndaimono, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, imakania iria cigĩtwo njĩra-inĩ nĩ Caitani, twehererie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na atumia aya, wĩ Ngai hamwe na athuri aya, wĩ Ngai hamwe na anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge, na nĩwe twendete na nĩwe tũgũtũrĩra. Wĩ Ngai hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Lecha Wangari twĩhitha guoko-inĩ gwaku Ngai mũthamaki wa thamaki, twĩrirĩirie tu ũtũnyite guoko na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩrirĩirie tu mũthamaki wa thamaki ũtũiguĩrĩre tha, ũtũhe roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ mũthamaki mũnene wa ita, tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku mũtaũrĩre-inĩ wa kiugo gĩaku. Tũtongorie arĩ we Mwathani, eheria roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ, eheria roho wa mwĩono thĩinĩ witũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũngĩkinyanĩra nĩ twĩgũthĩte gĩthũri, kũngĩkinyanĩra nĩ twĩtĩĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Kũngĩkinyanĩra nĩ twarĩtie mĩario ĩtangĩkũgocithia, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mũthamaki wa thamaki, kũngĩkinyanĩra nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũtĩithia, tũrekere niĩ na ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari na niĩ Bishop John Gĩthirĩ, nĩgetha tũhote kũrĩithia ng'ondu iria tũnengerete, nĩgetha tũhote kũrĩithia ngoro ici, meciria maya, wendi witũ nĩ tũgakinya ikenero. Nĩ kũrĩ marĩithagia andũ aya nĩgetha marathimwo matonge, nĩ kũrĩ marĩithagia andũ aya nĩgetha magĩe na ndũru nene cia ng'ondu na cia mbũri, No ithuĩ kwenda gwitũ na kwĩrirĩria gwitũ nĩ tũgakinyanĩra nao gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na tũtũũre tũkenaga mĩaka ĩtarĩ mũthia ũthamaki-inĩ waku ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Wendi witũ na kwĩrirĩria gwitũ nĩ atĩ andũ aya mahonoke, moime waganu-inĩ wa ũmaraya, moime waganu-inĩ wa ũici, moime waganu-inĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme, moime waganu-inĩ wa ihiko cia atumia gwa atumia, na moime waganu-inĩ wa Sodom na Gomora, merekere ũthamaki-inĩ waku Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ gũkũ. Thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ we nĩwe thayũ, tũhe thayũ mũthamaki wa thamaki, tũĩ we nĩwe ũhotani, tũrũĩrĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nayo ndume ĩno ĩigĩtwo mbere itũ nĩ mũcukani nĩgetha ĩtũrigithie, ndetie ũtheri waku ũrĩa ũhotanagĩra andũ aku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩbango yothe ĩngĩbangwo nĩ Caitani na andũ ake rũgendo-inĩ rũrũ, Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wonanagia na iroto na cioneki, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Rũgendo-inĩ rũrũ Mwathani nĩ tũrenda ũkorwo wĩ Ngai witũ, nĩ tũrenda ũkorwo wĩ mũthamaki witũ, nĩ tũrenda ũkorwo wĩ mwathani witũ, nĩ twĩrirĩirie ũkorwo wĩ Ngai witũ, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩgetha wĩra ũrĩa tũhete bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩ yothe, kũgarũra ngoro iria hũthũ, kũgarũra andũ arĩa matakwendete, kũhunjia kiugo gĩaku andũ moke ũthamaki-inĩ waku, Jehova ũtũhotithie no tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twĩrirĩirie gũkũhunjia thĩ ĩno ĩ yothe, nĩ twĩrirĩirie gũkũhunjia thĩ ĩno ĩ yothe, ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani nĩ twĩrirĩirie gũkũhunjia mũno, no tũtingĩhota ũtatwarane hamwe na ithuĩ, tũtingĩaria mũgambo waku ũtatũhotithĩtie kũwaria, tũtingĩmenya ũrĩa tũngĩka ũtatũguũrĩirie na ũtatuonetie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũragia thũ, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wonanagia thũ cia rũgendo rũrũ nĩcio nyingĩ, no ngagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ihonokero nĩ moko-inĩ maku, rĩũrĩro nĩ moko-inĩ maku, ũgitĩri wĩ moko-inĩ maku, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Ĩtĩkĩra, ĩtĩkĩra mũthamaki wa thamaki gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra we Ngai wa igũrũ gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra we mwene hinya gũtũrũĩrĩra na gũtũhotanĩra, ĩtĩkĩra gũtũhitha we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Njĩra iria thũ citũ ingĩgerera tũtigithũkanie nacio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ndũrĩ andũ aku ũhithaga ndundu, nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu ũthamaki-inĩ ũyũ waku. Nĩ ũguũragia kũrĩ andũ aku ũkamonia njĩra iria mekũgera, na kũrĩa makora gũturumanĩte na kũgĩte nduma, Jehova nĩ ũmarekagĩrĩria ũtheri kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ũkamatongoria na ũkamarĩithia na ũgatwarana hamwe nao. Nĩ twĩrirĩirie Mwathani toguo ũtatiganĩirie Musa rũgendo-inĩ, mũthamaki, mũthamaki, mũthamaki mũnene wa nene, ndũkae gũtũtiganĩria. Toguo wahotanagĩra Musa kũrĩ thũ cia ciana cia Isiraeli, we nowe Ngai ũyũ ndũcenjetie ona kana ũkagarũrũka. Nĩ twetereire gũkuona. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera YouTube, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera Facebook. Rĩera rĩrĩ nĩ rĩaku Mwathani, na tũgũkũhunjĩria thĩinĩ wa rĩera-inĩ rĩrĩ. Twarĩtheria na twarĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Korwo nĩ rĩa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ithuĩ no tũthimĩrwo na tũthengerio. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ we nĩwe ũguũragia na nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahanĩke, nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Korwo nĩ rĩa mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũtingĩrĩra na mũthamaki mũnene wa ita. No nĩ ngũgũtĩĩa we mwene rĩera, reke rĩtwĩtĩkĩrie gũkorwo tũkĩhunjia kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra tũkorwo tũkĩhunjĩria rĩera-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nacio ndaimono cia rĩera-inĩ, athamaki othe a Pasia na Media, arĩa mohaga mahoya ma andũ aku, we mũnene wa nene, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, rũa mbara nao thaa ici ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ tondũ wa ũtungata wa rĩera-inĩ. Tũrabatara mũraika wa mbara, mũraika Mikaeli ũrĩa ũhotanaga na ũrĩa ũrũaga na mbũtũ cia rĩera-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ. Tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ gĩkeno. Tũtigithũkanie, tũtigithũkanie Mwathani na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, na arĩa matũmagwo kũrĩ ithuĩ na njĩra ya wara na njĩra ya ũhinga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguragia, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkoragwo warĩtie. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ watũhitha ndundu. Ndũkanareke tume njĩra-inĩ ciaku, nĩgetha tũtigacingimanĩrwo nĩ meciria wagĩte kwaria na ithuĩ. Tũtikanorĩrwo nĩ kiugo gĩaku, tũtikanorĩrwo nĩ ũtungata ũyũ Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ wonanagia cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Iroto cia andũ aku Mwathani arĩa marotaga, ndũkanareke ciywo nĩ ndaimono, ona ndakanareke maroto mariganĩrwo nĩ tondũ wa kũgitĩrithia kĩgongona gĩaku. Thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matũrĩa rũgendo rũmwe, na arĩa tũranyuithania maĩ, na andũ arĩa aigua Ngai, ndamahitha guoko-inĩ gwaku. Marĩithio matungate nao mamenyerere, na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kumagara hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani. Iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra anake aya tha na airĩtu na ciana cia ngenge. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Iguĩrĩra ndungata yaku tha Reverend Rachel Wangari. Njiguĩrĩra tha niĩ Bishop John Gĩthirĩ. Tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie, tũtingĩtũma ũtatũtũmĩte, ithuĩ ona tũtingĩhota kwĩrũĩrĩra nĩ tondũ ona matharaita tũtirĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we wanengerete Musa mũthĩgi, na ũkĩonania thĩinĩ wa mũthĩgi-inĩ ũcio ũhotani ũkĩonekana, mũthamaki wa thamaki. Ũguo ndũrĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo. Ithuĩ mũthĩgi ũrĩa tũnengerete nĩ wa kiugo gĩaku, kwaria ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Rũĩrĩra, rũĩrĩra kiugo gĩaku. Thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ. Ti ithimi tũkinyanĩirie, ona ti kuga tũrĩ agĩrĩru, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ tũhũthagĩra ona mawonje maitũ na mawathe maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra kumagara hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Ngai, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra rũgendo-inĩ rũrũ, ĩtĩkĩra kwanyotwo Ngai kĩgongona kĩa ũgatũhe maĩ ma kũnyua, ĩtĩkĩra twahotwo ũgatũhe gĩa kũrĩa, ĩtĩkĩra twakinya marima-inĩ ũgatũrũgia marima-inĩ macio, ĩtĩkĩra twakinya mwaki-inĩ ũgatũrũgia mĩaki-inĩ ĩno, ĩtĩkĩra twakinya mĩtego-inĩ ya andũ a ndaimono na Caitani na andũ ake, ũgatũtegũrĩra mĩtego ĩno Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ĩtĩkĩra tu gũtwarana hamwe na ithuĩ, tondũ nĩ ũĩ mathĩna marĩa me rũgendo-inĩ rũrũ. We nĩwe njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma, na gũtirĩ gũkinya kũrĩ Ithe witũ atagereire harĩ we. Ĩtĩkĩra gũtũhũthĩria rũgendo rũrũ Mwathani, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩwe hinya. Kiugo gĩaku kĩroiga we nĩwe muoyo na nĩwe kũriũka, na gũtirĩ ũngĩkinya harĩ Ithe witũ atagereire harĩ we. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani, mũhotani, mũhotani, we mũrũi mbara, mũrũi mbara, mũrũi mbara, nĩ ndakũnenehia mũno na ndagwĩtigĩra. Jesũ mũthamaki wa thamaki, nĩ twĩharĩirie kũhunjia kiugo gĩaku, tũgũthũkĩre thĩ ĩno nĩgetha ĩhonoke, athuri mahonoke moime mehia-inĩ, atumia mahonoke moime mehia-inĩ, anake na airĩtu mahonoke moime mawaganu-inĩ, ciana cia ngenge ũcihonokie nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa werekeire thĩ. Mũthamaki mũnene wa ita, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ, gwakinyanĩrwo nĩ thĩ ĩno ĩ yothe, gwakinyanĩrwo nĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, kũrĩa guothe tũgũkorwo tũkĩhunjia kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũgitĩra, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ rũgendo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ũhotani nĩ waku Ngai wa igũrũ, hinya nĩ waku we mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, twĩ moko-inĩ maku Jesũ Kristo, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhotani, guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa mwene hinya, mũthamaki mũnene wa thamaki, Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwene thĩ na igũrũ, Ngai mwene riri wothe, Ngai mwene ũkengu wothe, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. Nĩ twakwambararia we mũnene wa nene, we Jehova mũnene wa ita. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũtirĩ hinya na tũtirĩ kĩene, tũtirĩ ũgĩ na tũtirĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũgĩ nĩ wa Roho Mũtheru, ũtungata nĩ wa Roho Mũtheru, ũkũgocithie gũkũ thĩ guothe. Tũmomorere ithukĩ iria ciĩ njĩra-inĩ, twehererie mĩhĩngĩre yothe ĩ barabara-inĩ, imakanie iria ciĩ njĩra-inĩ. Ngai witũ tũthengerie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotanĩre. Ndahitha mũciĩ wakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha arĩa tũrĩ nao thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na arĩa tũrutithanagia wĩra nao, marĩithagie na ũkamatungataga mũthenya na ũtukũ. Mwathani, maheage roho wa ũgĩ makĩruta wĩra ũyũ, matikanarute na roho wa mwĩtĩo, matikanarute na roho wa kwĩyambararia, mahe kũnyiha mũno, mahe kũnyiha mũno. Mwathani, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, twĩrirĩirie ũtwarane hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thikĩrĩria igwe mũmenye gũkũ thĩ kwĩna nduma nene, tondũ Caitani nĩehĩtĩte nĩekũgarũra ngoro ũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Kũmũthaitha mũhoe na ma, mũhumbwo theru na wendani, nĩgetha mbaara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro ũthũ. Ũiyũrwo nĩ tha na maithori, tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro, ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia Ithe witũ, ndarĩkia wĩra wa Ithe witũ, ngainũkia irĩithia kũu igũrũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ngainũkĩrĩithia kũu igũrũ, nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ, mbere ya gĩtĩ gĩa Ithe witũ, tũkĩgocaga Gatũrũme. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho, ciana cianyu itonye muoyo-inĩ, tondũ kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ. Ndahotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria ma ũthingu nĩ mũrathime. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Wĩtĩkio nĩũthararaga wĩ ngoro cia andũ maremwo nĩ kuoha nĩmĩ ciao na ũthingu. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũthiĩte wega ariũ na arĩ a ithe witũ. Na ũririkane rũgendo rũrũ ruothe twarwambĩrĩirie harĩa ibuku-inĩ rĩa Danieli 7 kamũra-inĩ ga 6 nĩ twathomete, okorwo nĩ ũraririkana wega, na kamũra-inĩ ka 7 nĩ twathomete no tũtiarĩtie ũhoro wako. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha twehere ũhoro-inĩ ũyũ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhoro mũritũ mũno na nĩ ũhoro mwariĩ mũno mũno mũno, nĩgetha twehere to no nginya tũkiume. Ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, tũtigũtũra Danieli-inĩ 7, no nginya tũkĩmenye Danieli 8 ũrĩa ĩroiga, no nginya tũkĩmenye Danieli 9 ũrĩa ĩroiga, na no nginya tũkĩmenye nginya Danieli ĩkinyĩte kĩ? Danieli ĩkinyĩte 12. Ĩĩ, ĩkinyĩte Danieli 12 ĩkinyĩte 12. Tũkĩrĩkie nĩgetha rĩrĩ tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ, tondũ ũrutani ũyũ wa Ngai witũ nĩ mwariĩ na nĩ mũnene, na nĩ njũĩ nĩ mũtaũkĩtwo na nĩ mũnyitĩte, gũtiringĩaga kaũndũ ũnyitĩte. No no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũkwambĩrĩria rĩ, ndiũĩ ũngĩenda gũkorwo wĩ kĩ. He hĩndĩ nderirwo nĩ mũthuri ũmwe, gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai aheanaga, we ndangĩcagũra, atĩ ona angĩheo wĩra wa kũhataga kanitha no oe. Na akiuga ndarĩ handũ angĩmena na ndarĩ handũ angĩthũra ũthamaki-inĩ wa Ngai. Gĩtĩ kĩrĩa kĩrũagĩrwo mũno ũtungata-inĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya nĩ kĩrĩkũ. Gĩtĩ gĩkĩ gĩaikarĩirwo nĩ andũ atatũ, arutwo a Jesu Kristo. Gĩaikarĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo John, gĩaikarĩirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo James na Peter. Na nĩ itĩ ciĩ mwaki mũingĩ mũno. Gĩtĩ gĩkĩ Judas ndangĩarekirwo agĩikarĩre nĩ tondũ wa ũkoroku wa mbeca. Na haha ũnyite wega mũno, na ndirĩ handũ thomete maandĩko nĩ kwaria tũraria, na he handũ ndĩmwĩraga nĩ twaragia tũkoiga na hau ti mwathani, no kaĩ twĩ thĩinĩ wa mwathani ĩ, na tondũ nĩ tũhetwo roho rĩ wa ũũgĩ rĩ na roho wa ũmenyo rĩ, githĩ ti wega gũkĩaragia na tũraria ndeto njega cia Ngai cia muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Gĩtĩ gĩkĩ Judas ndangĩaheirwo na ndangĩakorirwo arĩ ũmwe wa acio atatũ, ndangĩakorirwo gatagatĩ-inĩ kao nĩ tondũ wa ũkoroku wa mbeca na nĩ tondũ wa roho wa ũhinga. No gĩtĩ gĩkĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ gĩikarĩirwo nĩ Majudasi. Mwathani arogocwo. Ũngĩthiũrũrũka thĩinĩ wa makanitha mothe thĩinĩ wa thĩ, ũkoraga gĩtĩ kĩrĩa kĩariĩ mũno kũu nĩ kĩa Judasi. Nĩ tondũ wa mbeca, nĩ tondũ wa thahabu, ona nĩ tondũ wa betha. Ndĩroiga ũguo nĩkĩ? Ũrutani ũrĩa tũkoragwo naguo wa kiugo kĩa Ngai, ũngĩenda kũũgarũra ũtue biacara no ũtue, na nĩ ũgũgĩtonga. Ũngĩenda kũũgarũra ũhenie andũ naguo no ũhenie andũ naguo, na nĩ ũgũgĩtonga. Na hau nĩho maandĩko marĩtie ũhoro wa anabii a mathara, arĩa Jeremia arĩtie ũhoro wao, atĩ matirathaga, ona matiaragia ũhoro wa Mwathani, matarũmithĩtio kĩndũ magego-inĩ mao. Na nĩ ũgwati, tondũ nĩ ũhoro kana nĩ roho wa mũndũ ũgwĩtwo Judasi. Magongona nĩ marutwo ũrĩa magĩrĩire, mĩhothi nĩ ĩrutwo ũrĩa yagĩrĩire, icunjĩ cia ikũmi nĩ irutwo ũrĩa ciathanĩtwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mũndũ ũgwĩtwo James na mũndũ ũgwĩtwo Peter na John marĩ andũ a hakuhĩ mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, na nĩ maguũragĩrio maũndũ me thĩiniĩ mũno na maũndũ maritũ mũno. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩkĩo kuona nginya ona ithaa rĩa kũhoya rĩakinya nĩ Petero na Johana. Na nĩkĩo kuona waingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu nĩ ariũ a Ithe witũ, tondũ nĩwe wamanyitagĩrĩra. Ndĩmwĩtaga, okay, maandĩko matikiugĩte ũguo, na tiguo ndithomete handũ ta hau, ndĩmwĩtaga Huri na Harũni wa arutwo a Jesu Kristo. Akũnyitĩrĩra na agũcokia andũ muoyo, agũcokia andũ njĩra, agũthaithanĩrĩra ariũ a Ithe witũ. Ũmanagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩa mũgũthiĩ rũgendo-rĩ, kuanagĩrai mĩrigo, endanagai. Ariũ a Ithe witũ, ikaragai na wĩtĩkio, tondũ wĩtĩkio ũtarĩ na ciĩko-rĩ, wĩtĩkio ũcio ũtarĩ na meko nĩ mũthatu. Ariũ a Ithe witũ, rekei wĩtĩkio witũ ũgĩe na ciĩko. Githĩ ndũrona? Ũguo nĩ ta Harũni na Huri arĩa manyitagĩrĩra Musa nĩgetha ahotane mba, nĩgetha ahotane mbara. Na ngwĩciria hau nĩ wakĩnyitana, nĩ wataũkwo. Mwathani arogocwo. Hau tiho tũkĩrĩ. No ngenda kuga atĩrĩrĩ, rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, we ũngĩenda gũkorwo wĩ ha? Niĩ ndiũĩ harĩa ingĩenda gũkorwo ndĩ. No mwene kũgaya nĩoĩ. Na nĩ twĩriragĩria kũndũ kũmwe kũrĩa kwega na kũrĩa kũhũthũ, na kũrĩa kwĩna gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. No rũgendo rũrũ nĩ twĩrĩtwo tũtigakue nguo cia magarũrĩra merĩ nĩ maandĩko, na tũtigakue nginya mondo cia mbia. Hakinya hau hakaritũhĩra andũ, tondũ andũ mareciria rũgendo rũrũ nĩ rwa kũrĩa na kũnyua. Andũ mareciria nĩ rũgendo rwa kwĩhumba gatani mũthemba mwega mũno. Andũ mareciria nĩ rũgendo rũhũthũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. No nĩ rũgendo rũhũthũ wĩ thĩinĩ wa mwene ruo, tondũ nĩ Ngai ũhũthagia rũgendo, na nĩ Ngai ũhotanagĩra andũ arĩa me rũgendo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ Ithe witũ. Tũgĩtua matua mega na marũmu ma kũrũgama mwanya-inĩ, na nĩ kũrĩ andũ ma experience-ĩte maũndũ maritũ mũno kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mahoya maya. Na tũkiuga tũrĩkĩrĩrie, no ndamwĩrire atĩrĩ, no gũgũkorwo na moritũ. Hoyagĩrai ngoro ici citũ, tũririkanagei, ririkanagai tũrĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Tiga kuona ta tũrĩ andũ superior mũno. Mwathani arogocwo, tũtirĩ andũ superior ona hanini. Tũnyitagĩrĩrei, tũkĩmũnyitĩra na ithuĩ tũnyitagĩrĩrei, tũrũagĩrĩrei, tũhoyagĩrei, twĩtagĩriei security, twĩtagĩriei ũgitĩri mwega, twĩtagĩriei ũhotani wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mũgwanja harĩa twatigĩrĩire, nĩgetha rĩrĩ tũrore kana nĩ tũgũkĩrĩkia ũhoro ũyũ, tondũ nĩ ndamwĩrĩte Danieli nĩ ĩgũtũthiũrũrũkia na nĩ ĩgũtwerekeria handũ, na nĩ ĩtumĩrĩirie wega-inĩ mũingĩ, na nĩ njũĩ onawe nĩ umĩrĩire wega-inĩ mũingĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ atumia nĩ mũrũgamĩte mwanya-inĩ, tafadhali mũtikae gũtũtukania. Na nĩkĩo tũregaga, nĩ ndegaga mũno, na ndiũĩ kana mwana understand gĩtũmi. Mahoya ma andũ aingĩ Kwana kinya nĩ prayer and fasting, nĩ kũrĩ andũ mahakithagia andũ nyau rangi, nĩ kũrĩ andũ makuithagia andũ ndundu, na nĩ ndegaga. Hingũra, Mwathani arogocwo, wĩre andũ kwĩna mahoya, na kũrĩ andũ Ngai athurĩte makehinga kũrĩa na kũnyua, makeima mũthenya na ũtukũ, o nginya rĩrĩa thikũ icio irĩthira. No ũngĩhinga rĩrĩa twĩ mahoya-inĩ, na nĩ prayers, nĩ prayer and fasting, mũndũ ndegũteithio nĩ ahoya, heana mawatho. No nĩ kũrĩ andũ makuithagio mũrigo ũcio nĩ Ngai, ona ũtamakuithĩtie wĩ mũtungatĩri rĩ, magakuithio mũrigo ũcio nĩ Ngai. Na andũ acio nĩ andũ a bata mũno, na ti kuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩenda gũthiĩ dry fasting atĩ nĩ ũkũrio, aca, ndũngĩũrio nĩ mũndũ. No tũhingũraga nĩ tondũ wa andũ arĩa metuaga nĩ ogĩ na nĩ ara, na andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio rũgendo-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Na ndiũĩ kana nĩ ndamwĩrire kwĩ hĩndĩ na ithuĩ twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, na mũthuri ũcio ndimwĩrĩgĩte woro-inĩ, na akoragwo mwena wa Qatar. Twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua na yuthi twakoragwo nayo ya kũrĩa Gĩthũrai, rĩarĩ rĩakwa rĩa mbere kwĩhinga thikũ nyingĩ. Niĩ ngĩigua nĩ ngũgwa, na ciarĩ thikũ 7. Niĩ rĩu ũyũ gĩthiri ũyũ bishop ũyũ ũratongoria rĩu mahoya maya, ngĩhitha, ndehitha rĩ, hau harĩ gatuka karĩ hau, ngĩthiĩ ngĩrĩanga ndonati 2 na maria 2. Kwarĩ kĩndũ, nĩ ndirikanaga kwarĩ kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 10, na no kwarĩ kĩndũ 6:45, tondũ twatũnganaga thaa 1 kanitha-inĩ o kũu Gĩthũrai handũ hetagwo Kĩũ. Niĩ ngĩhitha, ona ndirĩ ndamera, no reke ngiumbũre rĩu, ndĩrenda kũmuonia hinya wa mahoya ma ngwatanĩro. Ndirĩ nũ kũnjugithia ihoya rĩa Tova, no ngaremwo Rachel kana Josephine. Ngai amũrathime mũno, kana Margaret. Na nĩ wega kwaragia tondũ maũndũ maya nĩmo tũkoragwo namo. Niĩ ngĩhitha, ngĩigua nĩ ngũkua, nĩ ngũthira. Gĩthagathago gĩgĩũka, mbara ikĩneneha, ngĩthiĩ ngĩhitha gatuka karĩ hau ũguo, na gatuka kau nginya nako nĩ kahingirwo, karaire gakĩiywo ũtukũ ũcio. Na wĩtigĩre maguta ma Ngai, wĩtigĩre maguta ma Ngai, tondũ ndamwenderia, kwanja ndamwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ tũhingĩte kũrĩa ĩ, nĩwona ũrimũ wa kwaria, nĩ twĩhingĩte kũrĩa ĩ, na ndirenda andũ aya manyone ngĩnyua iria ĩ, he handũ ngĩhitha, ũhithe ĩ, ndĩe na nyue, tondũ niĩ ndĩraigua nĩ ngũkua. Akĩnjĩra handũ ho gĩkue rĩ, wĩna mbia cia iria ĩ, na tũndathi ĩ, ingĩra na haha. Ngĩingĩra. Rĩu nĩwona nĩ twanyitanĩra na mũndũ ũcio, nĩ ndamũkoria mũhare, atũima naguo. Akĩhitha kwanja, akĩhingũra mũrango, ngĩhitha hau. Nginyua tũria twĩra, akĩnjĩra ona nĩ ngũkuongerera kangĩ ga gũkũgũrĩra angĩkorwo muma mahoya-inĩ. Ndiramenya nĩ ndaimono, ndĩhothire moko-inĩ mayo. Nake nĩongerera karia kangĩ, ndanyuĩte tũbagiti 3, rita 1.5, na tũndathi 3. Ngĩcoka ngĩkinya kanitha-inĩ, wagĩrĩire, na nĩ ndĩratongoria, we, na ndakĩrĩ mwanake mũnyinyi, no ta reke ngwĩre, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nduka ĩyo yaraire ĩkĩiywo ũtukũ ũcio, na niĩ ngĩinũka, tondũ by then twaikara harĩa Zimmerman, ndatũnganirwo na niĩ nĩ mĩkora. He hĩndĩ harĩa Roysambu hahũrĩirwo mũthigari tene mũno na akĩũragwo mũjeci waimĩte Sierra Leone. Ndahĩtũkĩte mbere yake ngonererio mũcinga na ngatunywo gathimũ karĩ kanokia 11, getagwo 1100, na ndakoretwo ndagũrĩrwo nĩ mũtumia ũmwe wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa USA wĩtagwo Wangari wa Musalia, ndiramenya state ĩrĩkũ, akoragwo e lecturer gũkũ KU. Ngĩtunywo gathimũ na tũindo tũrĩa tuothe ndarĩ natuo, na Ngai akĩnyonia ndĩna hinya wa gũkũraga na gũkũnina. Horagirwo mũthigari, andũ no maririkane hau Roysambu hĩndĩ horagirwo mũjeci, nĩ tene mũno, ng'ano ingĩ tũtigaga ũtagerete thĩinĩ wacio. Rĩu ngĩkinya nyũmba rĩ, ngĩkinya ndĩ mũndũ mũrakaru, tondũ wa mbere rĩ, twĩhingĩte thikũ 21. No ndiraririkana atĩrĩrĩ, niĩ nĩ njĩhĩirie Ngai, nĩ ndĩire na nĩ nyuire. Hĩndĩ ĩyo ndarekererio nĩ mĩkora ĩyo, nĩ ndagũthirwo mũno mateke ma nda, mbara njũru ya ndũndio, Ngai ndarenda ndathwo ĩ, tondũ nĩoĩ rũciũ rĩ, no ngatobora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩhũrwo mateke ma nda, ngĩgũthwo kundi cia gũkũ, ngĩtũndio, ngĩhũrwo nginya gũkũ, nginya we ngĩgũtha ngore. Na ndarĩ mũceke ĩ, rĩu nyama wagũthwo ũmenye ũragũthwo ihĩndĩ ũguo ũmenye nĩ rĩratura. Ti ta rĩu ĩ, tũnyama at least, Ngai witũ arokĩgocwo. Prayer and fasting Nĩ ĩkoragwo ĩ njega, no nĩ hendaga mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai na mũndũ umĩranĩtie ngoro nake ndagagũkamithie nyau, ndagakũhakithie ndundu rangi, maũndũ ta macio. Ndakinya nyũmba, ngĩkinya nyũmba ndakarĩte mũno. Iwe Ngai ona ndũrĩ tha, tondũ rĩu Mwathani watũma njohi ngĩambĩrĩria gũkuĩti maandĩko. Ona Baũrũ nĩ ahũragwo nĩ mĩkora barabara-inĩ, no ndiramenya Baũrũ ũyũ rĩ nĩ arĩire na nĩ anyui, no tiguo kĩrĩko kiuma. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũgerete kũndũ, ti kuga atĩrĩrĩ twaciarirwo tũrĩ agima kĩroho, ti kuga twaciarirwo tũhĩgĩrĩire kana twekorire tũhĩgĩrĩire. Mwathani arogocwo. Niĩ ngĩgĩtunywo indo ciakwa na ngĩhũrwo mũno, ndiokĩrire thikũ 3. Andũ magĩcoka na andũ makarũgama na maandĩko, na reke ngwĩre kĩrĩma kĩu kĩrarĩ successful, tondũ ũngĩona ndungata ya Ngai ĩkĩharũrũka ĩgakũtũngana na magerio, no nĩ ndĩramenya na thĩinĩ wakwa rĩ kwĩ ndona ti ciĩkuo. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndĩramenya thĩinĩ wakwa kwĩna mbagiti 3 cia irio, nake ũyũ ĩmwe acangĩire gatuka kairũ gakĩiywo nginya mabati. Training ya Ngai nĩ ĩkoragwo ĩ njega gũkĩra training ya mũndũ. He handũ harĩkinya ũturĩinwo nĩ Ngai. Ũguo nĩ kũrĩ andũ mehithaga, na ndingĩtĩkĩria kuga nĩ dry fasting. Ndũgatũhũrithie ta Akani wa Karĩmi, ĩnyuĩ tũhotithie mbara. Hingũra twĩna mahoya ma thikũ 7. Niĩ ndinahinga andũ matikae kũrĩa kana kũnyua, andũ matikae kũrĩa kana kũnyua, no twĩ mahoya-inĩ ma thikũ 7. Ũrĩa ũgũteithio kwambata dry mũthenya mũgima, rũciũ akarĩa, ndirĩ na thĩna. Ũrĩa ũgũteithio kũhoya mathaa you see, ũguo ũkoragwo arĩ ũndũ mwega mũno. Nĩkĩo wonaga ona Reverend Rachel tũtongoragia mahoya ma 6 to 6, 12 hours. Ti andũ aingĩ makoragwo maganĩte. Angĩkorwo andũ nĩ makĩaganagĩra kĩgongona-inĩ, kũrĩa takĩrĩ ũndũ kũrĩa andũ aya mekũrĩa na mehure mĩromo na macoke kwanja wone matiranoga, mwathiĩ kũ break ihoya ũkarigagwo ĩ karĩ kĩ na ng'anie ngirĩci nyingĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩ ngirĩci ya karia na kadonati. Ngai nĩ atũteithie, andũ a Ngai, tũgĩage na ũgĩ, nĩ tondũ wa ũgĩ ũrĩa Ngai witũ atũhete. Na rĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ ũgũkũnyitĩrĩra na nĩ ũgũtũma ũkinye na umĩre ũkamenyaga atĩrĩrĩ, prayer and fasting yaku wĩ wiki, ũtuĩte matua ndathiĩ kĩrĩma thikũ 7 wĩ wiki, gũtirĩ mũndũ ũgũkũhĩnga, nĩwe ũgũthiĩ wĩ wiki. Na nĩkĩo kwĩna Danieli ahoyaga e wiki. Danieli ti kũhoya mahoyaga, nĩ kũhoya ahoyaga mũthenya ũmwe gatatũ. Thikũ 21 ndathiaga, matiathiaga, nĩ gũthiĩ athiaga. Ũguo rũgendo rũrũ rwa matu-inĩ rũrĩ rwaku wĩ wiki, no twatũngana tũkomanĩrĩra na tũgekĩra na hinya. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, maũndũ macio nĩ monekaga na nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na nĩ ndatandũkirwo we, ona ingĩririkana mbara ĩyo, na thutha ũcio agĩcoka hakĩũragwo mũndũ thutha wakwa rĩ, nĩ harĩ haritũ. Na ngĩinũka ndĩ mũndũ wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, mũndũ mũhũre, no nĩ nyonaga tini ndagũthagwo nĩ ndona ti ciagũthagwo. Kwanja magũthaga kanua mũno, ngarigwo nĩkĩ aya maroria kanua. Ndahũrĩtwo kanua ngarora na hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ta kuga nĩ ta ũrĩa Reverend Rachel tũrutaga gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩrĩa tũrwaraga, ĩmwe tũrwaraga nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Nĩ ndaikarire kahinda kanene mũno itekwaria ona itekũhunjia, tondũ ndaikaragwo ũkoragio nĩkĩ na nĩ kũhũrwo na uma kĩrĩma-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, rĩngĩ tũkĩaria maũndũ mangĩ nĩ twaragia maũndũ na ithuĩ twĩkĩte na maũndũ tũgereire thĩinĩ wamo. Na rĩngĩ aingĩ anyu rĩ nĩ ciana cia kĩroho. Ithe mũini wa rwĩmbo ndaratũinĩire, aratwĩra atĩrĩrĩ, kũrakũrai aria baba ta mwĩ mahi. Nĩ gũkũrakũra tũrakũrakũrania, nĩ gũkũhĩgania tũrohĩgania. Mwathani arogocwo. Na ndũkanatuĩke ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, ndũkanatuĩke mũhinga atĩ uge niĩ ndathiaga kĩrĩma andũ makamaka. Nĩ warĩire mũthenya ũmwe kana ũkĩnyua mũthenya ũmwe, umbũra nĩgetha ndũkahĩnge rĩrĩ mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Tau nĩ njĩraga andũ kũrĩa kanitha-inĩ, mwanake ũrĩa wanitũrainire gũthiĩ mahoya Mount Kenya, twatũnganire nake prayer center ĩha ĩtagwo Mount Olive, etagwo Pastor James, na akarwo mabũrũri-inĩ macio ma nanja, no ndirĩ ndahota kũmũnyitia, nĩ tuoranirwo itakĩũĩ kana no atũragia Ngai. Na arĩ mwanake very young, akĩnjũria atĩrĩrĩ, we nĩ ũrĩ wathiĩ prayer fasting kũrĩa Mount Kenya? Na tũtiũaine, tũkĩendana ũrĩa andũ mendanagĩra kĩrĩma-inĩ. Ngĩigua ndĩmũhenie. Tondũ nĩ ndĩretwo pastor na onake nĩ aretwo pastor nĩgetha ndakaire ũ pastor wakwa. No roho wa Ngai akĩnjĩra atĩrĩ aria ma tondũ wĩ kĩrĩma-inĩ. Ngĩma niĩ ndirĩ ndathiĩ Mount Kenya. Akĩnjĩra huko ni kubaya, huko ni kubaya. Ũngĩtukania ũkũrĩo nĩ nyoka kũu na nyamũ. Hey, ngĩamba ngĩmaka. Akĩnjĩra siku moja nitakulipia na tutaenda na wewe. Oimĩte Kangemi. Na Ngai amũrathime arĩ o kũrĩa arĩ. Nĩ twathire nake nĩ andĩhĩire na tũgĩthiĩ Mount Kenya. Na andũ a kanitha nĩ mathekagĩrĩra mũno maigua ũhoro ũcio. Akĩnjĩra tũtigũthiĩ thikũ nyingĩ, tũgũthiĩ 7 days. Tondũ nĩ kũndũ kwĩna nyamũ. Na tũkĩambata, tũgĩthiĩ na pastor wakwa, Pastor James. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wĩtĩkĩtie Ngai rĩ, we ona wona hiti rĩ, ndũkore na ndũkamake. Kĩrĩguo ũyũ aranjĩra atĩ, rĩu rũrũ nĩ rũgano rũrĩkũ ndĩrehereire? Mwathani arogocwo mũno. Harĩa ndwarire, harĩa nyingĩrĩirie mungu-inĩ rĩ, kĩrĩa kĩambire kũhĩtũka rĩ nĩ nyoka. We ũngĩona nyoka ũngĩka atĩa? Ithuĩ tuge kũndũ gũkũ nĩ kwa devil worshipper, no ũririkane twĩ mũtitũ na tũkonaga ĩngĩ ĩkuĩte. Rĩu harĩa ndwarire rĩ, hiti ici cikĩambĩrĩria kuga mbu, we nĩ ũkũhoya. Rĩu nĩ ndaigaga ithe witũ ũrĩ igũrũ thiĩte, akĩnjĩra wora nĩ hĩndĩ igũgũteng'eria. Gũkũ kũbataraga mũndũ wa wĩtĩkio. Na nĩ ma agĩkĩra ngoro yakwa hinya na akĩmĩkĩra wĩtĩkio, akĩhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nditũ mũno, na akĩmĩtrain kũmĩrĩria. Ũguo rĩ, ona niĩ no ngerete moko-inĩ ma andũ. Mwathani arogocwo mũno. No ngerete moko-inĩ ma mũndũ, agatũtira ngingo, agakũiga mũtwe, agakwĩra ĩhĩ, tiga, nĩ ta kĩnyũthi. Akũgaruraga mũtwe ũrĩa ũkwenda ona ũngĩkorwo wĩ rebu ĩrĩkũ. Ona ũngĩkorwo wĩ mũthamaki. Kĩnyũthi. Kĩnyũthi nĩ mũndũ wa magegania mũno. Ndarĩ mũtwe wa mũndũ atahutagia. Ndarĩ mũtwe wa mũndũ atangĩhutia. Mwathani arogocwo. Nĩ ndirikanaga kũndũ twaingĩrire tũgĩkora mai ma njogu, akĩnjĩra aiya icio na ciegerera haha o rĩu, maya nĩ mai ma njogu. Atĩ ndũ Pastor James, we ũgwĩka atĩa? Nĩ ngĩmwĩra ona nyuma niĩ ngũigua ta ngũinũka rĩu, nĩ ngũiguaga ta ndĩra. Akĩnjĩra tũigire nĩ thikũ cigana? Tũigire nĩ thikũ 7. Ndũkereke tũrĩkie. Hĩndĩ ĩyo na mai ma njogu ma nĩ thikũ ya gatatũ. Ũgwĩka atĩa? Ta njĩra ũgwĩka atĩa? Na rĩu ningĩ kumĩra na kũrĩa ũroimĩra no kũritũ, arĩa manathiĩ Mount Kenya nĩ moĩ. Tiga nĩ rĩu maũndũ magĩthũkire na makĩritũha. Bwana asifiwe. Akĩnjĩra atĩrĩ, rĩu kĩrĩa nguoyohirie, rĩrĩa ũiguaga andũ nĩ marĩpĩrwo kĩrĩma-inĩ rĩ, kana nĩ moragĩrwo kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ gũka makaga kũrĩkia, Ngai akamarekereria ta mũnabii mũthuri. Ngĩtĩkia biũ rĩu, biũ ndĩ serious. Na nĩ twatoborire, Mwathani arogocwo. Rĩu ona tũgĩthiĩ rĩngĩ rĩ, twathiaga, you see, ũkamenya wow, ndĩna hinya wa gwatha hiti ĩno, ndĩna hinya, I have power, ndigwĩtigĩra. Ũguo kĩrĩma nĩ gĩkoragwo, nĩ tũrĩaria mũno mũno ũhoro wa prayer and fasting, nĩgetha andũ a Ngai mamenye na manyite, na andũ matigage kũhũthia ũhoro wa ihoya rĩa prayer and fasting, ona rĩrĩ rĩa mathaa 3. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. So ũguo rĩ, maũndũ macio nĩ monekaga, na tiga gũtua atĩ ndũmonaga na ndũmoĩ, onawe waneka ũguo, na nĩ wega kumbũra. Reke tũthome kamũra-inĩ ke haha ka 7, tondũ thaa citũ nĩ gũthira irathira, na no gũthiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere na mahoya. Part 2, ĩkorwo gũthiĩ na mbere na mahoya part 2, tũthome kamũra-inĩ thĩinĩ wa Danieli 7, kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 7, tũthome ga 6 na ka 7, tũtikoime tũtathomete kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ gĩtũragia mũndũ mũna, nĩ kĩgitagĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, korwo nĩ ũkũririkana harĩa twakinyĩte. Ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩngĩ ĩhana ta ngarĩ na ĩkagĩa na mathagu mana, mũgongo ta ma nyoni. Ningĩ nyamũ ĩyo ĩgĩkorwo ĩrĩ na mĩtwe 4 na ĩkaheo hinya wa gwathana. Mĩtwe 4 na ĩkaheo hinya wa kĩ? Wa gwathana. Nyamũ-inĩ ici rĩ, nĩ tũkwaria ũhoro wacio, na nĩ tũkũgĩa na time enough ya kwaria. Mwathani arogocwo. Kĩmenya tũkau karandĩ. Kamũra-inĩ ka 7. Ningĩ thutha wa ũguo ngĩona maũndũ mangĩ na cioneki, no na itirĩ irathira. Kĩndũ akwa nĩ gũtũcoka ngĩ, no nĩ tũgũkĩrĩkia. Ngĩona maũndũ mangĩ na cioneki icio cia ũtukũ. Ngĩkĩona nyamũ ĩngĩ ya kana, nayo yarĩ ya kũmakania na ĩgatuana nda mũno, nĩ ũrĩa ĩgĩte na hinya mũkĩru, ningĩ ĩkagĩa na magego ma kĩgera manene mũno, na Ĩgacaranagĩria kĩrĩi na ĩkahehenjanaga, nacio irembuĩ igacirangĩrĩria ĩgacirangĩrĩria na makinya mayo. Ningĩ nyamũ ĩyo nĩ yekũũranĩte na nyamũ icio ingĩ ciothe cionekete mbere yayo, na yarĩ na hĩa 10. Na hĩa 10 rĩ, haha nĩ tũgũthoma na nĩ wega ndĩmwĩre rĩ, hĩa 10 nĩ mothamaki mothe ma thĩ. Hau ndikwamba kũgweta thaa ici, nĩ ngũmwĩra tondũ ui, ai, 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 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Yes, Ngai Ngai nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Thĩinĩ wa kamũraini ka kanana, kũu guothe ũrona ngĩkĩra star, nĩ ndĩraririkana nĩ tũkũgweta maũndũ me thĩinĩ hanini nĩgetha andũ a Ngai mataũkwo. No rĩu thaa ici ndahutĩrĩria igũrũ igũrũ, ndiendaga nĩ tondũ time nĩ thiru. Kamũraini ga kanana, niĩ na niĩ ngĩcũrania ũhoro wa hĩa icio. Na ngĩkĩona atĩ he rũhĩa rũngĩ rũkũmera gatagatĩ-inĩ ga icio rũtarĩ rũnene, karũhĩa kangĩ, ici nĩ hĩa nene, no he kangĩ karamerera haha ũguo, karenda kuga atĩa gaka karamerera haha ũguo. Ngai witũ nĩ thengiũ. Naruo rũhĩa rũu rwamera-rĩ, hĩa 3 thĩinĩ wa icio ciuma ho mbere ikĩmunyũka biũ. Naruo rũhĩa rũu rũgĩkorwo rwĩna maitho ta ma mũndũ, na rũkagĩa na kanua gekwaria ndeto cia mwĩĩro. Mwathani arogocwo mũno. Na ũthamaki-inĩ ũcio nĩguo tũrĩ, ũguo kiugo kĩa Ngai nĩ kũhinga kĩrahinga. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mũndũ wa kũigua igue, wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, wa gũkararia akararie. Ndeto cia mwĩĩro, gekwaria ndeto cia mwĩĩro. Mwathani arogocwo. Ningĩ ngĩcoka ngĩcũthĩrĩria na nginya ngĩona atĩrĩ, itĩ cia ũnene ciarehirwo ikĩigwo thĩ, nake ũrĩa ũtũire ho kuma tene agĩikara thĩ ho. Nacio nguo ciake ciarũhĩte o ta ira, na njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkahana o ta guoya wa ng'ondu mwega mũno. Ningĩ gĩtĩ gĩake kĩa ũnene kĩarĩrĩmbũkaga nĩnĩmbĩ cia mwaki, namo magũrũ makĩo marĩ na mwaki ũgwakana mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũmenya atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ rĩ kĩa ũnene rĩ kĩrarĩrĩmbũka nĩnĩmbĩ cia mwaki nĩkĩ? Magũrũ makĩo rĩ mena mwaki ũgwakana mũno nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ke twambe tũkinyie hau. Ndĩmwĩraga tũthomaga kiugo tũtigathitangwo. Caitani ahota kuma haha athiĩte hinya. Pa, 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 pa. Andũ arĩa moigaga nĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ akwa, nĩ aku nĩkĩ? Gĩthiaga gĩteng'erete kĩ Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki aigua mũndũ wahingĩra mburĩki hau, speed ya 300. Pa, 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 pa. No, nĩ caitani. Nĩkĩ ndoka gũthitanga andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ? Moigaga nĩ aku, no nĩ aitũ, matinathoma kiugo gĩaku handũ. Ngai witũ arotũteithia mũno, tũtigũthitangwo nĩ twathoma kiugo kĩa Ngai. Na nĩ wega tũmanagĩrĩrie mũndũ na ũrĩa ũngĩ na twĩkĩranage hinya. Angĩkorwo nĩ ũragwo nĩ hinya ũhoro-inĩ wa prayer and fasting, ndũkorwo nĩ hinya. Ona ithuĩ twanorwo nĩ hinya, twanaga tha, ona twanaga kũrĩkia. Ngai witũ atũteithie mũno. Na tũgetua thia rũgendo, na tũkaina rwĩmbo, athia irũrũ ndamũthaitha. Ĩni, tũkiuma prayer and fasting, Ngai witũ arotũteithia mũno. Wega na ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na ũnene wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno na ũgitĩri iria ciumaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩcio ndarekereria kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Wega na ũnene wa Ngai witũ ũrotwarana nawe mũthenya na ũtukũ. Kiugo kĩa Ngai kĩrogũtongoria. Ũtugi wa Ngai witũ ũrotũtongoria. Ngai tũiguĩrĩre tha na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ririkana tũrĩ andũ Mwathani, na ririkana tũtirĩ hinya na tũtirĩ na ũũgĩ, no nĩ twĩrirĩirie mũno tũrĩ andũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ gũgũtungata na gũtũũria kiugo gĩaku. Wega waku reke ũtũigane. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo tũkĩenda kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahitha athuri aya na atumia na anake aya na airĩtu na ciana cia ngenge arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai. Ndametĩria security, ndamatigithũkania na mĩtino yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime, ugai ameni. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai gĩikare hamwe na inyuĩ. Ũgitĩri wa Ngai reke ũke moko-inĩ maitũ atũgitĩre naguo nĩ tondũ wa tha ciake. Tuonane muthenya wa ruciu rucini thaa 9 cia rucini nginya thinacara kigongona-ini kia uthingu na utheru kiria turiithagio ni ndungata na ngombo ya wira wa Ngai Reverend Rachel Wangari. Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Ruciu ni tugathie na mbere na mahoya maya, no ruciu Ngai ni agatwitikiria tu tuingaingire hanini maundu macio ndamuhutiria nigetha tugie na ugi na tugie na umenyo na tumenye riri urathi wa Ngai ri ukinyite ha umuthi. Umuthi ni mweri cigana? Tumenye atiri ni morathi maigana mahingu, ni maundu maigana mahingite tukionagira na maitho maitu, ni uthamaki uriku uyu woka woimbira karuhi-ini gaka, ici ingi cia munyuka ciagwa githĩ itiagĩthira hinya na karuhia gaka maandĩko maroiga atiriri tondu niko gaka mucacana ri na niko karuta nguha ri kararia maundu ma mwĩro. Uyu uhoro ni muhingu ari na rĩrĩ itũ nĩ gweterera twetereire mwene guo, nĩ gweterera twetereire mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mwĩrirei nĩ tondũ thamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Umai waganu-inĩ, umai mehia-inĩ tondũ thamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na amũtũrie tha-inĩ ciake. Ũririkane twĩ hamwe mũno ũtungata-inĩ ũyũ na ti niĩ ngũthurĩtie ũkorwo wĩ hau Josephine Wanjoya na Mary Nelson na Milka Gĩtaũ na Mary Gĩtũ na Mine Wanjikũ, ti niĩ, nĩ Ngai ũmũthurĩte mũkorwo mwĩ hau. Ũguo ona wenda kũũra ũrĩũraga Ngai agagũcokia tondũ nĩ Ngai ũkwĩhokeire wĩra. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Na nĩ wega nĩ tondũ arĩa ndĩrona makĩandĩka WhatsApp-inĩ yakwa magĩthekerera thekerera tu, na nĩ wega tondũ nĩ gũkũruta ndĩrakũruta, na nĩ wega nĩ tondũ nĩ gũkwĩra ndĩragĩkwĩra ũrĩa twanakĩhĩtũkĩra na kũrĩa twanakĩgerera ona ithuĩ nĩgetha tũkinye hau Ngai witũ atũkinyĩtie. Ũguo ndũkorwo nĩ hinya na ndũkorwo nĩ thayũ. Ona waigua nĩ wahũta ithaa rĩmwe rĩtarĩ ithiru, nyua tũmaĩ no ũririkane wĩ mahoya-inĩ. Ngai nĩ egũkũhotithia kwambataga thikũ ĩmwe mathaa 24 ũtarĩte na ũtanyuĩte. Ngai ũcio athiĩ agĩkuongagĩrĩra neema kahora kahora, ũhote gũthiĩ thikũ 2, ũhote gũthiĩ thikũ 3, ũhote gũthiĩ nginya thikũ 21. Na ithuĩ haitũ tũkinyagia thikũ 21. Ithuĩ nĩ twĩraga andũ aitũ magerie mũno gũthiĩ thikũ 21. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ihoya rĩrĩa twĩ narĩo tũrahoya, atumia marahoya mũthenya, athuri aitũ nĩ marahoya ũtukũ, na rekei tũikare twĩiguĩte. Na rĩrĩ, Bwana asifiwe, ti ũndũ mũnene. Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. God bless you. Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ mwathani.